Gĩikaro kĩa mũthenya wa kerĩ kĩa mbunge ya Nyandarua kĩrĩa kĩraroretwo igũrũ gĩkĩrĩgĩrĩrwo kũrehe kĩhonia kĩa ngũĩ iria cigũmĩire mbunge o rĩngĩ nĩ gĩthararĩte thutha wa ma-MCA kũrigicĩria mũnini wa Speaker Zachary Mwangi makĩmũkũmaga nĩ kĩrĩa maroiga atĩ nĩ kũmaima mweke wa kwaria. No gũkũ Nairobi, Speaker wa mbunge ĩyo Ndegwa Wahome oima mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ thirikari cia matũra kwĩitũrũra na kũrũgamia cira wake wa mathĩna marĩa me Nyandarua. Actually, I was trying to find a place where I can ventilate and have these things happening in Nyandarua known. Wĩra wa Speaker ũracora mbica ya kaunti ĩrĩkĩte mũtondo-inĩ wa ũhũthĩri mũru wa wabici cia mũingĩ, ungumania na wanangi wa indo cia mũingĩ. Speaker aroiga atĩ kuma kĩmemia yũkia gĩturwa kĩa gavana, bajeti ya mĩcara yambatĩrĩte kuma ciringi birioni 1.5 nginyagia ciringi birioni 1.9, andũ arĩa mongererekete, akiuga atĩ mandĩkirwo wĩra na kĩmenyano na ingĩ makĩheo iturwa nene kaunti-inĩ na matirĩ na maratathi ma kuonania. Aroiga atĩ he andũ mahetwo mawĩra ta madirector honge itiganĩte, no kĩrĩa marĩ nakĩo no certificate cia KCSE. Aroiga atĩ mũtambo ũrĩa ũrahũthĩrwo kũmarĩha nĩ Payflex, ũrĩa mũthuthuria wa mathabu ma mũingĩ areganĩte naguo. So these are vouchers from the executive showing how the money was expended for both the investors conference 20 million. No investors conference was ever held in Nyandarua. Speaker no ongereire atĩ basarĩ ya bithi cia arutwo kothi cia moko iria o mũrutwo arĩa heo ciringi 15,000 ciaturanĩrwo hamwe igatĩmĩra ciringi mirioni 46 nĩ ciungumĩtio. Igũrũ rĩa ũguo, thirikari ya kaunti yahenanirie atĩ nĩ iraka thibitarĩ ya engineer ya mũigana wa ciringi mirioni 44 na nginyagia ũmũthĩ gũtirĩ hurumbarũ ona ĩmwe ya kagoto ĩrĩa yaitwo. Somebody wants to tape the mouth of the Assembly of Nyandarua. We are not supposed to do our work. We are not supposed to ask those pertinent questions about issues. Speaker nĩ akararĩtie mũhuhu atĩ nĩwe ũkoretwo agĩtwarĩra gavana haro nĩguo mũime mweke wa kũruta wĩra, biringi ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 yahuhwo, agakorwo na ihinda ihũthũ rĩa kũinũkia kĩmemia. Have you paid 44 million to national housing without even a single sheet of paper being delivered to Nyandarua? Where does 2022 come in? Speaker wa mbunge ya Nyandarua aroiga atĩ ikinya rĩa naihenya rĩaga gũtacũkio kũhorohia kĩrĩa aroiga atĩ nĩ ungumania, ũhũthĩri mũru wa wabici na wanangi wa indo cia mũingĩ, kĩrĩa rĩu gĩkũrũmĩrĩra nĩ kũnina kaunti ya Nyandarua, ũndũ ũrĩa aikari erĩ a kaunti ĩyo mambĩrĩirie gũthugunda. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.